nĩ hoyaga Ngai arĩ mũhingũra matũ mũigue ciugo iria tũmwĩraga. Ĩndĩ mũikarĩte mwĩ ngombo cia ma-celebrity marĩa meta ma-celebrity thĩinĩ wa rũrĩrĩ rũrũ, na kĩeha nĩ atĩ nĩ ma-celebrity marĩa me thĩinĩ wa gospel industry arĩa makoretwo makĩhũthĩka kũ-divert attention ya Mũgĩkũyũ rĩrĩa yothe thirikari ĩreka ũndũ ũtagĩrĩire na ũndũ serious. Mũthenya ũngĩ mũrararira gũkũ mũkĩona video atĩ ya mũtumia wa Karangũ mena mwana wake, ti mwana wa Karangũ akirĩra. Thutha thikũ igĩrĩ Gĩkomba ĩraigwo thĩ, tũgĩthiĩ ũcakaye ũhoro wa Gĩkomba, mũthenya ũngĩ nyingĩ kũrarutwo mbica ya Karangũ atĩ nĩ athire kuona ciana. Ũhoro wa Gĩkomba nyingĩ mũratigana naguo, mũrambia kũ discuss Karangũ tarĩ we mũndũrũme wa mbere gũtigana na mũka na gũthiĩ kũrora ciana ciake. Ũrimũ mũtheri. Mũthenya wa ira IEBC chairman wayo ka mũnene wayo nĩ aratangathire ũhoro wa voter register. Ũndũ very serious. Wakuga andũ amoete kura mbere ya 2012 nĩ megũcokera kuoya kura rĩngĩ. Tũtoĩ mũbango nĩ ũrĩkũ. No ũndũ serious to ũcio gĩthiĩ na mbere. Kũraimĩra mwanake kũrĩa Mũrang'a ũreta Pastor Jimmy araiga anga nenda gũkoma mathaa 80 atĩ anga akĩaria ũhoro wa mũrimũ wa ngorĩkũ. Ũbuthi mũtheri ũratinda ũkĩdiscusswo IEBC ĩratangatha. IEBC ĩkĩrĩkia gũtangatha ona tũtairĩte andũ aitũ ũhoro wa ũgwati ũrĩa wĩna maũndũ macio maratangathwo ma IEBC. Kũraimĩra nyingĩ ũhoro tukũ rĩu nĩguo ũrario mũthĩ anga Pastor Bishop Sami K atĩ anga na family yake anga andũ. Ũrimũ mũtheri o ũrimũ ũrĩa wa ma-celebrity na family ciao rĩu nĩguo mũradiscuss. Ũhoro wa IEBC mũtirona tarĩ ũndũ. Kũraimĩra nyingĩ story ĩngĩ anga ya Wangeci wa Kariũki anga magĩcokanĩria na mũrũme rĩu nĩ ũngĩ ũradiscusswo. Ũhoro ũcio no ũkunĩka ũhoro wa IEBC tondũ no ndĩmũrie kĩũria. Ithuĩ tũtũraga na ithuĩ twĩna atumia na tiatĩ tũtũraga ta araika nĩ tũhĩtanagia. Gĩtũmi kĩa mũndũ kũrekondi na gũposti nĩkĩ? Angĩkorwo ti attention ya divert ya Mũgĩkũyũ. Andũ aitũ andũ othe me wĩra wa gũtũhĩngĩca na tũrabatara gwĩciria rĩa kerĩ na tũtuĩke serious na maũndũ tondũ tũtingĩdiscussaga ũrimũ tũtitwaigua kwa Waria kana kwa Jaruo kana kwa Baruya nginya na kũrĩa Samburu kũrĩa andũ me thutha wana ũgũtikoragwo. Rũrĩrĩ rwarĩ rũgĩta Gĩkũyũ mwakuirwo hakiri nĩ tũmũndũ Tĩmĩrĩ wa Heze anga Tata Esi angau o mũkũrũ nĩ makũrĩma na ngoma ciake aoka gatuĩka hiro gatagatĩ-inĩ kanyu na story cia njamba mũkahingũka maithori na mũtiga wana kwanja atumia nĩ nyuo mũkuĩte mbũritatha na nĩkĩo mũhĩngĩcagwo tondũ nyuo mũcokaga gũthiĩ gũikia kura na njĩra ĩtagĩrĩire. Ũngĩrora andũ othe mathuragwo ũru 80% ya kura iria makoragwo mahetwo maheagwo nĩ atumia. I'm sorry to say this, atumia arĩa meta single mothers nĩo makirĩire wana-inĩ ũyũ tondũ nĩingĩ mũno Gĩkũyũ-inĩ nĩo makirĩire macai-inĩ ma ngoma. I'm sorry to say that tondũ ũcio nĩguo ũhoro wa ma. Na mũtigetĩkĩrio mũheo civic education. Andũ arĩa mamũheaga ũhoro wa kũmũthomithia ũhoro wa mĩthuranĩre mĩega mũtikamathikĩrĩria. Mwĩ busy mũkĩdiscuss Karangũ na mũka. Mwĩ busy mũkĩdiscuss Tata Esi. Mwĩ busy mũkĩdiscuss Tĩmĩrĩ wa Heze. Mahinda ta maya nĩ magũbundithia andũ aitũ. Ũgacoka ũkaimĩra twĩmbo tũrĩa TV twa online anga mwago wa Gĩkũyũ anga andũ nĩ tuo twagũcambaca ũrimũ ũcio rĩu kuma rũcinĩ nginya hwainĩ anga Kamau wa Watoria. Inyuĩ mũtiũĩ kĩrĩa mumbĩkĩirwo inyuĩ na ndĩramwĩra Mũgĩkũyũ arega kwĩmenyerera ma Ngai ũyũ tũraga muoyo 2027 mwarega kwĩmenyerera ũyũ mũndũ acoke. Ndiramũhenia no mũkarĩra na rĩmwe mũhingĩte rĩmwe.